Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai toiguirire tha uturathime. Ngai gwirira kigogona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igogona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igogona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege thingu. We wamokagera bathaka. Amokera bathaka ito. Amokera igogona rito. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ayona gwakira kara ni matiganiria mari oingi magitao ni Nebukadnezaru tukimuhoya. Ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume. Ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria. Ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na ni tondu wa wira waku kiumbe muriithi uritha wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Tha cia Ngai rogukinyirira. Ngai akuiguirira tha wi bururi-ini wa ugeni agucenjerie muturire na muikarire. Cioho iria ungiohwo nacio ni magongona ma mabururi macio ni nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinira na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na twirute kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mundu gwitwo Balamu wa Beori endaga kuheo musara wa gwika uru. Onawe urenda kuheo musara wa kuthirikia mundu. Urenda uheo musara wa kwaga gwathika. Urenda uheo musara wa gwika maundu matangigocithia Ngai. Kai urenda kuonerwo ni nyamu. Ni tariki inya mweri wa ina kuria Theophilus Church Jathaini itura ria Gomogo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndukanatire. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko.
riria turathaitha Ngai tukoragwo tukihuthira ciugo na nyimbo niguo kuheana mawoni maria mangikorwo mari maritu kuri ithui. Ngai wothi kuwa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame mũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maaĩ we mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire lehiana aganu na mahĩtia gambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nikio riu Theophilus TV murata wa Ngai turakurehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa rathimaga. Amen, amen, amen. Tutigaine gukuhiriria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tutigaine gukuhiriria metha-inĩ yaku Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Niwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nigetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, no ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũikarĩte guoko-inĩ kuoria kwa Jehova Jire. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani. Jehova mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ.
tuheage uge no taũku no menye no taũku wa maũndũ na nigetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũteithie twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia gũkũ thĩ nĩtũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire no kĩondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno ũthingu no theru tondũ itithiraga nĩ ciaku tũteithie gũikara tũrĩ athingu ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe tũririkane ũtũrĩithie no tũtungate Jesu kĩgongona gĩtheru ndenengera na moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na Ngai wakwa mwathani wakwa ũnyite guoko rĩwe nigetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire ndeithia kumĩria rũru rũrũ mwathani ndeithia kũnyitĩrĩra rũru rũrũ he roho wa ũmenyo na ũgĩ nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na nigetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikana mislead kanitha waku ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nigetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa we nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũgĩ no menyo no taũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria nigetha hote gũthomithia andũ aku na nigetha hote kuongerera andũ aku ũgĩ na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano ona ũrĩa wĩhithĩte mũno ona ũrĩa ũtarataũkĩka ũkahe roho wa ũguũrio nigetha ngamataũrĩra na makamenya rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno wĩ Ngai hamwe naniĩ ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi maririkane no matoranĩrie arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho ndetiganĩria harĩ we mwathani ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku mwathani Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue no menye no taũkwo nĩ wega no nene waku Jehova ndeithia Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku wega waku reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga nĩ marĩtigaga kũhuna arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe twĩ moko-inĩ maku Ngai nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe maruo mothe twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra Ngai iria ikaiguaga Ngai cia mĩhianano
ngai iria uthuire, ngai iria itaragia, icio tutikuinamirira. Tugutura tuinamirire ngai uri uturaga muoyo, na gutire ngai ungitiga we niwe Jehova Jire, we niwe Jehova Nisi, we niwe Jehova Lava, we niwe Jehova Sidikenu, we niwe Jehova El Shaddai, we niwe Jehova Shama. Maritwa mothe makugegania ni maku, na ni ukenaga ukimetwo ngai wa iguru. We niwe ngai uria twiriragiria, we niwe tuguturira. Jesu muru wa ngai uria wa iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria muno muru wa ngai uria wa iguru muno, ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayo, we mwene uhotani, we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku, tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matu-ini, we muthinjiri wa thinjiri, ngai wakwa munene wa nene. Ni ndakunenehia muno ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa ngai, we uratoririe gikuo na kwa ngoma, we uratoririe mihianano yothe, ritwa riaku rirotugira, we uturite utoranitie thino, ugatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Ni ndakunenehia muno Jesu witu, ni ndakwambararia muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno mutheru wa theru, ritwa riaku ni inene na ni riri hinya. Ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gututhikagiriria twakaya, twagwita twitikage. Nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya, na we ni tuiguaga no gatuthikiriria. Ni ithui andu aria umbite na moko maku, ni ithui andu aria ehia mari muhuro wa riua, no ni tukui, ni tukumenyete, na tugatua matua mega na marumu ma gukurumirira na kuga we niwe ngai. Twi moko-ini maku ngai witu, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti. Tongoria meciria maitu ariwe, twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citu Jehova nigetha one ha kuhuruka. Twaciamura na mwaki wa Roho Mutheru, mĩĩrĩ ĩno itu ni hekalu yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tuiguĩrĩre tha Mwathani, nigetha tumithambie na tumitherie na thakame yaku, igacĩre na ikinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku ngai witũ, tutongorie maũndũ-inĩ mothe, no tutongorie mĩĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tutongorie njĩra-inĩ citũ ciothe, nĩ tondũ we nĩwe ngai witũ Jehova, na we ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe ngai. Na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, we mũrũ wa ngai ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa ngai. Nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa ngai, we wĩ ngai ũtacenjagia na wĩ ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno,
Nindagũtũgĩria mũno na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩwe tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkũĩ na nĩtũkũmenyete na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ magũrũ-inĩ maku. Tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai guĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũnyiti ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania, ndetia hinya wa kũhonania arĩa megũkuohe nĩ mohoro, arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩratuĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri, rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikareire gĩtĩ gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ, nĩtwakwĩnyihĩria, nĩtwakwĩnyihĩria, nĩtwakwambararia. Thank you Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona gwakĩrakara nĩ matiganĩria, marĩ oiki magĩtao nĩ membũka nĩ metheru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra, Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ gwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ? Ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka? Ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai? Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ? Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia, hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege,
na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tukoragwo tukĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Ibrahimu ithe witũ, tondũ wa thakame mũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Iwe mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, lehiana aganu na mahĩtia thambia there, ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu nĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV Mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa rathimaga. Amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mũikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie, rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ ci kana ca. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mũtũra moyo arokũrathima.
yakwa ina maithori yetereire inya. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niye mwene na niye gutwarana nawe na niye ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengio ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia ndamathia na andu ake, thakame ria toragia saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tafarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini mahwa-ini, na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya marara salama matingihoya hamwe. Ndani ahunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na ni ngamucokerera. Njokererai na ni ngamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amoberirio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai.
ndakwambararia tondu wi Ngai, ndakunenehia ni tondu wi munene na wi muthamaki wa thamaki. We niwe Ngai uria uturaga muoyo, na we niwe Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Waturire na Isiraeli weru-ini kuma ukombo-ini, ukimarĩithia ni tondu ni wamendete, ukimatuga ni tondu ni wamendete. Nie na nie rucini ruru ndakwambararia ni tondu wa utugi waku, ndagutugiria ni tondu wa tha ciaku, ndakunenehia ni tondu wa unene waku. Ni ndagucokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro ĩno yakwa, ndagucokeria ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndagucokeria ngatho ni tondu wa mawĩko maku. Na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We niwe ngũtũrĩra na niwe ngũtũra njugĩte wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondu wa hinya na ũtorania waku. Nĩ ũtoretie thĩ ĩno na ũgatoria matu-inĩ nĩ tondu wa ũthamaki waku, tondu nĩ wa gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ndaimono itirĩ kanya ingĩona ga gũthamaka. Saitani ndarĩ kĩndũ angĩona nĩ tondu nĩ mũici na nĩ mũragani. Ndarĩ ũndũ atariĩ na ndarĩ ũndũ ahana, na ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩkĩra andũ. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndatigithũkania andũ aya na roho wa kũhenio nĩ Saitani, twetigithũkania na roho wothe wa kwanangwo nĩ ndaimono, twetigithũkania na roho wothe wa ndamathia, twetigithũkania na roho wothe wa mũcukani. Saitani ndarĩ na hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Saitani ndarĩ na hinya mĩciĩ-inĩ itũ, Saitani ndũrĩ na hinya mawĩra-inĩ maitũ, Saitani ndũrĩ na hinya riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Tũrĩagitĩre nĩ thakame theru ya Gatũrũme, tũrĩatherie nĩ thakame theru ya Gatũrũme, tũrĩirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩkĩo twakũinamĩrĩra na tũiga wĩ mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithi mwega, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno, arĩa maranjĩrorera na arĩa marathikĩrĩria marĩ kwao mĩciĩ me guoko-inĩ gwaku. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga. Rũcinĩ rũrũ twainamĩrĩria mothiũ maitũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga tuoiga wĩ mũtheru. We Ngai ũrĩithagia andũ aku tuoiga wĩ mũtheru. Twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩno ya Gatũrũme, ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani na ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia, neno ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Igũrũ rĩothe nĩ rĩa confirmire na rĩkiuga nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũguo nĩ tũmenyete wĩ Ngai na nĩ menyete wĩ mũtheru Ngai. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Ngai ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũhotani waku. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekereirie kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ kwanarũo mbara na ũkahotana. Nĩ thengio mũrĩithi mwega tondũ wanatũtongoria na ũgakorwo ũrĩ Ngai witũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma tondũ mĩĩrĩ ĩno ona yanakorwo na ruo na ũgathengia ruo ũkamĩhonia. Ũguo ti itherũ nĩ tuonete we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndakũnenehia mũno igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marũgamaga mwanya-inĩ ndagĩka na ithaa na mũthenya na matukũ na mĩeri ona mĩaka. Matarĩ manoga na matarĩ mairio ngoro nĩ kĩgongona gĩkĩ, ona matarĩ maga thayũ nĩ kĩgongona gĩkĩ, ona matarĩ manoga mũrĩithi mwega. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu Jehova aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio.
umathurite no kamehokera kigongona giki Ngai ni tondu ni umoi na maritwa mao. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria mari aitu aria manyitagirira wira uyu Ngai kigongona kia matu-ini. Aria thurite no kamuna no gatwe ituge meguoko-ini gwaku. Jehova Ngai kigongona kia madama iga hariwe muriithi mwega. Ona Jesu Kristo muru wa Ngai ahoire aria mari ake. Akiuga ndakuhoya maturagie no maikaragie thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni ndakuhoya uikarie athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana aya ituge cia wira waku aria manyitagirira wira uyu kifetha na kimahoya ni aku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini we niwe umoi. Maikaragie no magitagire no mamenyagirire. Twaranaga nao muthenya no tuko ni tondu we witagwo Ngai. Jehova muriithi mwega mariithie. Jehova Ngai wa iguru maririkane. Ririkana athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya mari na maruo ni tondu wa miri niwe rwaraga. Ndaria kuhona iguru riao aria mari micini na aria mari mathibitari-ini aria mohetwo ni daimono rucini ruru ndoiga ni mohorwo aria maranyarirwo ni shaitani. Jehova Jire ndaria thakame iria raitikire mutharabai-ini. Ndwari na milimo iria nyitete andu aya Ngai kigongona kia matu-ini ni ndamithengia na ndamenina biu. Ni uri hoti munene uri urekagiriria kigongona-ini giaku. Ni uri hinya muingi ona ni uri uhotani uri uhotanaga naguo. Ti theru we wi Ngai. Ti theru we wi muriithi mwega. Ni ndakwambararia muno na ndakugoca we utari hindi ucenjagia ona utari hindi ugarurukaga. Ni ndagutugiria muno na ndagwitigira muno we Ngai witu we Ngai wa iguru. Ni thengio Jesu kigongona kia ma. Ruwirira wira uyu wa Theophilus TV murata wa Ngai. Ruwirira wira uyu wa Theophilus Media Limited. Ruwirira no hotanire kanitha waku wa Theophilus Church. Uyu ni murata guo mumenyerere ni tondu wa ndugu iria muri nayo na ndugu iria mwaturite nayo riria Jesu Kristo wahunjagia muhuro wa riua. Riu uhunjagia umite kaburi ni we muthamaki. Riria wokite no nabii ni watutigiire guo no kiutigira atumwo. Jesu kigongona kia ma no kihanda kanitha mutheru moko-ini ma atumwo. No kiuga gitina-ini gia atumwo na nabii ni ho horo riumaga na ni ho rionekaga. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Kanitha uyu ndauiga moko-ini maku Theophilus Church. Ndahanda mbeu njega ya utumwo na unabii. Ndahanda mbeu ya urutani kigongona-ini giki. Theophilus Media Limited moko-ini maku. Ndameirigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo. Ici ni ituge igire Ngai kigongona kia matu-ini iria iruthireirio ni thi no yothe na iruthireirio ni andu aku. Tuhe ugi no menyo no tauku Ngai kigongona kia matu-ini na ndukanareke fashanie wira uyu ni tondu wa thi no ri etari no ri hana. Ndukanareke njage gutirira wira waku ni tondu wi mutheru na wi muthingu. Naguo ugi no tauku wa maundu niguo ndeitiria kigongona-ini giki na niguo ndetiria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Aria mohetwo ni mohorwo, aria maranyamarika ni manyamarurwo, aria hinyaru ni mekirwo hinya, ona aria maratangika Ngai kigongona kia ma ni wa maririkana. Aria mahurunjitwo Jehova macokaniririe, aria maharaganitio Jehova ni tukumacokaniriria. Moko maku ni mega na ni matheru. Guoko gwaku kwi hinya ti kuonju we Ngai wa iguru. Ni kuoi kuhonokania magerio-ini ma mithemba yothe. Ni thengio Ngai. Ni kuri andu mari na maruo ni tondu wa indo ciao matunyitwo macokerie Mwathani. Ni kuri andu mari na mathiri manene turihire mathiri muriithi mwega ni tondu we niwe Ngai witu. Tuhotanire Ngai kigongona kia ma. Ndukareke tunwo thimo ni akaridei na Humenayo ona andu aria matuthuire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. We Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Ndanegera na ciana citu moko-ini maku Mwathani. Saitani ni aciihitiire cianake na cia iritu.
me moko-inĩ maku. Twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ, twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa kũninĩrwo wanake wao na ũirĩtu wao. Twamatigithũkania na mbara cia mũhuro wa riũa iria Saitani ehĩtĩte nĩ tondũ wa young generation. Ndoiga me moko-inĩ maku Ngai. Marĩithie no mamenyerere no matungate, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tweiga harĩwe Mwathani tũĩ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera. Wega waku Ngai wakwa reke ũtũigane. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme Gathanjĩ, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa ndamathia, ngarĩtigithũkania na cioho ciothe cia Saitani, arĩa moimagaraga mũthenya na ũtukũ nĩgetha marongorie ngai cia Baali. Tũtirĩ ngwatanĩro nao ithuĩ, no mahonoka na makumbũra na moiga wĩ Ngai. Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe marangarangaga ũtukũ, kũrĩa guothe macemacemaga ũtukũ, kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga ũtukũ. Jehova ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ndamahũra na ũtumumu wa kiugo gĩaku rĩrĩa megũtua gũthiũrũrũka matũũra maya manyitĩrwo kũrĩa marĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie. Hinya wothe wohoi wa mĩhianano itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Thĩna wothe ũrĩa wathĩrĩirio itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thamaka wohore anake na airĩtu a itũũra rĩrĩ, ohora athuri na atumia ona ciana nyinyi, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo. Twetiganĩria harĩwe tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai igwĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũnyiti ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania, ndetia hinya wa kũhonania, arĩa megũkuohe nĩ mohorwo, arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩratuĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri, rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikareire gĩtĩ gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ, nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwambararia. Thank you Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona ũgwakĩrakara nĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai rogũkinyĩrĩra, Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro
makeria tuthome na twirute kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mundu gwitwo Balamu wa Beori endaga kuheo musara wa gwika uru. Onawe urenda kuheo musara wa kuthirikia mundu. Urenda uheo musara wa kwaga gwathika. Urenda uheo musara wa gwika maundu matangigocithia Ngai. Kai urenda kuonerwo ni nyamu. Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Reria turathaitha Ngai tukoragwo tukihuthira ciugo na nyimbo niguo kuheana mawoni maria mangikorwo mari maritu kuri ithui. Ngai wothi kuwa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame mũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ we mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire Leyana aganu na mahĩtia gambia there ojete kĩore kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV Murata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa tũrathimaga. Amen, amen, amen. Theophilus TV Murata wa Ngai. Na tondu wi mwega Ngai ndahoya gutherio niwe na kwamurwo niwe. Ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini uthererie meciria makwa ona uhuthirie murigo uria matitikanĩtie. Huthiria ngoro ĩno yakwa Ngai kigongona kia maundu maria mangikorwo igithugunda. Huthiria rurimi rwakwa ndikaiyũrĩrĩrwo nĩ marakara
Jehova rũiyũre njino na irumi na mĩario mĩrũrũ. Ndathĩrĩria rũrĩmĩ rwakwa kĩrathimo rũcinĩ rũrũ na ndarwathĩrĩria ũhotani wa Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ngetigithũkania na ũrũrũ wothe wa kũũraga ũrĩa ũkoragwo kuĩtwo nguo-inĩ cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, arĩa makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, makoragwo meharĩirie kũnina, kũhurunja na kũharagania. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani na ũhotanĩre. Ruo rwa ngoro yakwa, meciria makwa, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Ruo rwa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, tũtingĩhota Ngai kwĩhotanĩra ithuĩ. Niĩ nĩwe ũhotanagĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ti rĩtwa inene ndĩ narĩo, ona ti ngumo ndĩ nayo, no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno, no reke ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũbacania wĩra ũyũ, ona ingĩkagerera ruo-inĩ, ona ingĩkagerera mwaki-inĩ, ona ingĩkagerera njũĩ-inĩ. Kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ikanjĩka. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ngĩkwĩra nĩ ngũhoete maũndũ maingĩ na ngona ũkĩhingia. Nĩ ngwarĩirie Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ ũthikĩrĩirie. Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ngwĩtĩte no nĩ ũnjĩtĩkĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamohora kũrĩa marĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, he roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo, na ndũkanareke roho wa ũũgĩ ũrĩa ũkũhe ũtungata-inĩ ũthinĩkanio nĩ Saitani. Ndũkanareke ũhobanĩrio nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ meciria makwa manyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirie na wĩra ũrĩa ũhete moko-inĩ maya makwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru. Ndambararia moko makwa na igũrũ, njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũrũthagĩrĩria moko ma Mũlawii, no kaigua gũkaya na gũthaithana gwake. Igua gũkaya na gũthaithana gwakwa Mwathani, tondũ ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie ngoro-inĩ, ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie meciria-inĩ. No Ngai wakwa, mũrĩithi mwega, ndũkareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ ndaimono. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, na arĩa manyarirĩtwo nĩ mekũnyamarũrwo. Arĩa ahinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya, nĩ tondũ we nĩwe ũtoranagĩria andũ aku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Nĩ ndĩramenya wĩra nĩ mwarie na nĩ mũnene ũrĩa wĩharĩirie gũtũrathima naguo. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndahoya itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra na mahoya, ndũkareke cinainio nĩ ndaimono. Itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ndũkareke inyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ngai wakwa, mũrĩithi mwega, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Arahũra ngoro nyingĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndingĩigania na ndingĩhota, no nĩ ndanyiha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndũkae kũrora ũhũthũ wakwa Mwathani, ndũkae kũrora wonje wakwa Ngai. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha ũgacĩru waku wonekane. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra nginya nguo cia kwĩhumba. Thĩ ĩno no tũrĩmĩtiga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Thĩ ĩno no ĩrĩkũnjwo ta irũa iganĩre rũhĩ rwaku, Jehova Jireh, tondũ wĩ mũnene gũkĩra thĩ ĩno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ndakũhoya ũndongorie. Ngai we watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, ndongoria na gĩtugĩ kĩa Roho Mũtheru. Ndongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya na ũhoti. Nĩ njũĩ ngoro ĩno yanetherwo kanya nĩgetha ĩthinĩkanio. Meciria maya manetherwo kanya nĩgetha mahagaigio. No we wĩ Ngai ũyũ ũnyitagĩrĩra ngoro, ũyũ ũnyitagĩrĩra mwĩrĩ, ũyũ ũnyitagĩrĩra cioneki. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe.
ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe na kũiguĩrĩrwo tha niwe na kwĩhokerwo wĩra wa kiumia gĩkĩ no rĩo gwathana Ngai noguo ngwĩka ũrĩa ũkũndũma noguo nguga ũrĩa ũkũnjarĩria noguo ngũgũthikĩrĩria ti ngumo ona ti gĩtĩo kĩrĩa kĩho nĩ gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno we namba yaku ndĩkoragwo ĩhana ta itu nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa andũ nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa kĩrĩndĩ no niĩ nĩwe ndũthĩrĩirie nĩwe njĩtĩkĩtie tondũ wĩ Ngai nĩ kũrĩ makorwo makĩbario mbeca cia thĩ no we Ngai kiugo gĩaku nĩ gĩtongu we wĩ mũtongu we nĩ ũrĩ hinya na ũhoti nĩwe ndĩharĩirie kũbario ũtungata-inĩ wakwa wothe we nĩwe Ngai wakwa nĩwe gĩkeno gĩakwa nĩwe ũhoti wakwa hũthia rũrĩmĩ rwakwa hũthia mũiguĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi muoroto nĩ kũrongoria Ngai ũrĩa we muoroto nĩ kũrongoria Ngai wa igũrũ muoroto nĩ kũrongoria kĩgongona kĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩ thengiũ we ũiguaga tha nĩ thengiũ we ũrĩ ũhoti mũnene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ona gũkorwo ndĩ rĩera-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai nĩ hinya waku nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote gũkĩra nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote kũingĩra ithaa rĩu nĩ rĩkoragwo rĩrirĩirio nĩ andũ aingĩ no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe itugĩ ici ciarahũkaga na ikambĩrĩria kũruta wĩra waku ona akorwo nĩ program ya gũcokerwo nĩ mathikagĩrĩria na matiagagaga matiroraga mwena wa mũhuro kana wa kĩanda matiroraga mwena wa ithũĩro kana wa irathĩro matiroraga mwena wa itherero ona kana wa rũgũrũ aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene nĩ nyonete ũgĩtwarana hamwe naniĩ thĩ ingĩrora no ĩnjage kĩrĩndĩ kĩngĩrora no kĩnjage ona arĩa tũciaranĩirwo nao ona arĩa marĩa nyũmba yakwa kĩũmbe mangĩrora no manjage tondũ kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũmenya na kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũndaũkwo narĩo igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩnjũĩ Ngai wakwa mwathani wakwa ta ũrĩa tũraga muoyo nderirĩria kũmenyeka nĩ igũrũ nderirĩria kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ nderirĩria gũtongorio nĩ igũrũ tondũ nĩrĩo ũhotani wa maũndũ mothe ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona gĩtheru ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia wahotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ na wahotanĩra mbara-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio nĩ ngũgũkenerera mũno Ngai na ngwĩre nĩ thengiũ ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ ririkana ndĩ wĩra wa moko maku ririkana Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ nyunaga maathani maku 10 ndiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia ndiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia ndirĩ mũthingu maitho-inĩ maku tondũ ndingĩthinga gũgũkĩra ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai tondũ ndingĩagĩrĩra gũgũkĩra Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ririkana ndĩ mũndũ wombanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa mũhuro wa riũa ririkana nĩ mawathe makwa Ngai ũngĩndũithĩria no nĩ moĩ makĩria ma ũrĩa ingĩmamenya ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha ndakũhoya Ngai ũhotanĩre na ũndũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie wega waku reke ũtũigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen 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 mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai oroho
ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura marĩa marigicĩirie rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ shi kana sha. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mũtũra moyo arokũrathima. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie?
ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno. Uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.